Isawa. Mugeni witu muthenya wa umuthi etagwo Soviga wa Bibiana. Hena maundu maingi muno ekite na undu uria ungi ekaga muno ni kuina. Na nitukomba kuigua rwimbo rwake rumwe rwitagwo Nyita Ngome. Na nigukuhutiria hani coke tumuinge tuingire nake na ndereti ya muthenya wa umuthi. Wikona kiuria kana woni undu wigie ndereti ya tukorona yo nake ya kwarahura na makiria yaku ganyuwite haraya. No unyandikire kugerera Facebook page yakwa jitagwo Njoroge wa Githinji. Tumba tuigue hani ni Nyita Ngome coke tunyitanie na mugeni witu muthenya wa umuthi. Soviga ni rio Savio. Savio ni rio Christian.
na Sovinga nile tuwale yake Ethiopian, Ethiopian Christians. Nore oleta go Savio, Savio nore o Sovinga. Oru ke oleta Dominic? Sovinga. Kemani. Kemani. Gua Sovinga ni, ni kuhihi. Guito ni gatodo. Na tuwana mwenye wa gatodo nobi. Iyo sio no wa gatodo. Rigo kone wako ni sawi. Rigo kone south, niede wakone gatodo south. Kudu wetao kega ajo. Kito sublocation ya gatito. Hau muhoho. Kadveri jinga tau gatodo ya maru. Aya, nungu kita gatodo ya maru. Ta dirastri. Gatodo ya maru, niyadu mazi ama gatodo ya maru kani kegwa dire. Nikuwa kule ya kwa mene kete gatodo ya maru todo. Hede ya tene. Dede ya bara ya alikuone na muno. Nakule ya tene. Ado hau noho mazi yao turia maru makaho ya gai. Haya, ninaruha geto katulia maru. Ya geto katulia maru. Na ito na rega muno reza yu mwige muno, na rei heo nyige muno. Ruu, ni hado kia nine kani hado hahana afya? Na ito na rega muno, ito na sublocation, o matura, tole ya ukulea koge kwa hana. Nekono kwe girinu mwega ukulayo kahua na masani, ukulayo kahua. Ruu, dira olia tirele, hau katulia maru ule, hau eno mazi yago katulia maru. No hato ile kana ni hakiro. Ne hato ile, ne gatu waba. Ya tanino na gatu waba, todo mugu mwore wale hau, ne wado za mazi yako hoa ya gai. Kwa huo motiuso niwe yunete kwa kihana toturiti ya maru na wawalu na wawamaru tagira magongona na haikareta katugaba hana ogo turi ya maru none wawadu maho ya gira agai litabita haudu wale gina hanyi dhome niku maha hale ugo ya gari kano kidrive ugelea jireno yake gajo udhika road ugelea harayata wakibo waigelea kibo udhi straight gina kigajo waigelea kigajo ugelea jirea udhi muhoho we muhoho high school kuito ne hau gorogongo ni hado godi magoro we moho high school we moho high school godi magoro in fact yona we haito ni ogo shodiri ya wana moho high school hawa gani hega ndona nita draha menya mehega draha menya wega haya ruwe ku moho hori kuduko washi ya lilo noge korena nye da siya reilo reu hau gatuli ya maru na gekorela ku gizomera shukuru ya hau mwure mwe tau getare ya imare na gishoka gizi high school ya getare huu odhomizio akwa wali oguo dhali kekuma getare nidasho kire gyo kagi join ya dumeta wa Armed Forces Scout Association AFSA training ya Kenya Scout ya dumeta wolovers tuwe tuwa ni President Moi na gigetri ni romo na goko itatu Air Force na Korea Gong Forest na matri na goke AFSA ni mauduma rescue yaadu teto grufi yaale adwari ya mwone kame very active kee zini wa Kenya Scout na tuwa turina kwa negeza amwe maigile gajeshi frage maga kezi zini wa community services kwa kwa tuke turina maudu maigi muno de train di muno maudu magudwa idha kwa idha na rescue management life saving kwa turina muno na niyepia hiyo daitira mioyo kwa dali chakuni ndari kirewira na St. John Ambulance nishoka adiruta na Kenya Red Cross na nodu tetona UNEP agawe nagofia njige muna Sovigo Sovigo ngekura wako nile weishi lagia tewe dawa chikake wana mudoka nagawe kura leka niwe kuli agetara inere wana goge tuweka kika na waho yaga yuga tuweka ke bere kendo kila deda gaga tuweka nidona nidede tuwe ujia muno kukurode mu ujia na wira wakwa muno doona kwa uhoro wa gutaithania na adu kwa ndona kwa wira wakwa servicing nene nea raya gutaithia raya na nidede tejeshi ni muno no mutulero wakwa ugeo kadadi shukuru degeda igiria scout kwa ugeo kashepe tuwa na de kuma class 2 jina class 7 keta kwa referred kwa ugeo diyo kile gato maa alimu maja tiogu na dake jini kwa ugeo ageni moka ni manyo naga ure mwana supporta go shukuru dari head boy dari high school getioka head boy ujo keti ugeo dona naga leadership ya kwa zini wago taidhiyadu mudo tarumi ya kile wava mwaka kuma primary ginya secondary nika udukariko ugedilikani tarumi ino udilikaneri hili ni mwede kila adhigia katano tukiro tuge loyalty pledge nalikane kanya mkai wakai tako loyalty pledge ruwa ya ugeza makile muoge menyage heo tonyayo tuiri tuwa nyayo we primary we nika udukariko ugedilikana we kile kanene kagetuma hii uone noko gato nika tumiria kaka shoka kwa shoka jemu tulire wako duda ini kila day kile kene na mono de primary nidari sianaige chita wafanisha primary nati waganu todo nenda imidhagia shukuru kwa inithi ya shukuru nenda imidhagia nenda haisagia federa nenda adho imidhagia na degoli kana kumade class 7 marimo kata amane ajira class 6
ni ajitanga ni gatha gari dia andu a standard 8 na ni doyo horo wa current affairs muno ni dena historia ya kugama furori ma Africa mothe na ma president ma Africa kwaguo ni ndokaga ngori kuhana atia to ndathikagiria kibidi gato go dunia iki kwaguo ndaigaga horo wa andu meta kwa kanali mananziko yani iyo horo wa Africa horo wa current affairs o no reta tu a furori wa thiaga ndawe muno kwaguo nari mune majitaga makanjuria ru tukinyete ha na ndedete Gaddafi muno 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 na Russia mama Gaddafi mama Gaddafi na ogedi high school na ko ni primary ha ni wadi atia dadi high school gigedie gigithoma ure mudu athomaga high school leti toka ho ul high school no gitwaro gitare dadi gitare da sokire ugiuma gitare dari kia gitare gigedie kundu gwitago riu gigi ukanyamu ya scout andu ya scout maimite luraya ni manumireire muno kogo ndiagire na time nini ya kuikara ugicagi kogo kwi muthungu etago Ken Steven Ken Moxley Steven ore wale na sponsorship ya dikauti ya gitare kogo niyo manyumire thutha makinduta gicagi makindehere thini wa gukuri Roland Camp ndakwa Roland Camp tugicagurwo imwana 10 na umwe iria ciatwarirwo kuria itatu ya force tukinengerwo mundu etagwo Major Benson Odual Amenda ucio nio watu trainagira guku guku isiri itatu ya force ina karugano kega arafu ri no weroneka ta maundu maku mothe mathiite nyuee rigano rirae tinyue tondu ndeciragia muthini wa muturire mundu ni kaa maundu maingi muno ndegwa scout ndonaga ta njagire guthii na ndege andu a mbara kana maundu ta macio no nderiragiria servicing vision twa ikiruta gwa andu mangikuira uria mwathie mbara-ini mugikua indo mugihonokia mioyo ngiruta karate ngiruta maundu mothe no mau mothe matiandeithirie koguo ndacokire gwikora o community-ini ngirutira community wira no ni ngerete maundu maritu maritu muno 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 maritu tondu training iria ciothe ngerete na kuhaso thiini wa muturire onakorwo ndirutite wira wa gwaka miako uria mundu aigaga ndakaga hana ni ngerete maundu-ini maritu na training nyingi muno ingigakinya hau ndiru ndakeo ni biacara iriku wanajia kana ni atia uri wanjia mbere ndarikia gugitrainwo ndatuikire trainer munene muno na ngiandikwo ni St John Ambulance ngicoka ngiandikwo ni Red Cross ndaima kuu ndatuikire mundu wa guthoga na ithaga parade cia president guku riria kwina national holidays na tuoka kuu niguo State House o haha iyo haha na ndi nonona aya mahitukaga president thikauti iria ihitukaga aria makoragwo na mbere ndari ucio wanyitaga muti na koguo services cia mbere ndaheire Sam Nujoma president uria wa etagwo Sam Nujoma aria mokire riu scout iria ciatungaga Sam Nujoma na hau noho ndoirwo ngianjiriria uhoro wa kuroraga ma children's home in between kuroraga children's home atia kuria ciana ciambigwo iri group ino ni yoetwo muno riu tukoyo ni andu a union na andu metagwo child welfare society andu aria riu mohigiriire maundu macio tukagithiaga kuria riu children's home ziri gucirora na gukirora maundu maria mekubatarania na gukihanaga information ya maundu maria marendekana thiini wa thirikari riu mieri minini kana miaka minini ndiri ndatuika permanent ati ni u koguo ni gwacokire gugiethwo mundu uria kari muno mundu uria muyuthi uria active na hau niho twahotire kunyitanira na mama Ngina ni tondu ni ndainithagia haha ki haha mbirira-ini timu iria tena inaga kaburi-ini ya mama ya muthee Kenyatta sherehe tanathio kuria no ni ndatongoragia kungiingira muno na noe mucii nonaku nona kuu riu ngicoka ngiruta life riu kuma mwena ucio ngithamio ni ki undu ngitwara uteti-ini uteti wa tutanoka kuingira uteti-ri hindi no ni biacara ingi iriku uramba kuruta kana wacirutire wanjia waingira uteti-ini riu kuria nindarihagwo koguo nindarihagwo gwa Kenya Scouts na nindarihagwo kwa St John's kuu guothe ndari wira koguo riu kuma mwena uria ndingiuka uteti-ini ri biacara iria ndarutaga nicio ni ndari trainer ma macukuru koguo ni trainete Kirwara thukuru ciothe cia Murang'a ni trainete thukuru ciothe cia Gatundu principals aingi a central ni manjuwi muno tondu ni ndagitagwo kumenta ciana na riu nigukwo matraini uhoro wa rescue management na mauta macio na kuoganaithi tua iria nene ciana iria irenda guthii Mombasa Lamu kuu uguo na Kampara maundu ta macio haya warikia
kugira tutine tutine wengine na jire na jire ole wa ingende utatida ingine yodo fane muno kondo gwethirwo gwethagwo yuthi ando are active na kogo president yake ni appointi nyajiriri ari uhuru edo etagwo uhuru ona dare mobuge ngiki appointo ngirwo ni kore thu mundu ri active ngithurwo yuthi yakano ko ngithurwo gwitu kiganjo ngithie ngithurwo theka gicoka ngithurwo nyiri ngingira thiini wa nyamu yetagwo national governing council Yuthi wa andu ethi hindi iyo kwari nyamu yetagwo Kano parliamentary group na riu nayo timu ya uhuru hindi iyo andu acio anini niguo mekaga atia maingagira niguo ethagwo muyuthi uria umwe ungenyita okeingire nginya guku nikii gigutuma one tari getumire we uthurwo ni andu utuike munene wao wa yuthi gucio ni undu wa maundu mau ndekite ri hindi iyo ngiuka guthurwo ni ndanjitie project nene muno yetagwo thibitari yetagwo Gitare Health Center ya kirone ya dhugwa siyo meta wa Ken Moxley Steven na training hiri ya riu dare na yore nigeza dutu hari ya rini maa kirona kadiyo kiri ya kamiti yoyoni ni naone dako leto ni very active tondaho teto kwa ni ajitia project hiri eyo riu ya Gitare na ni ajitia geeta wa gisharu primary eyo ya hawaito neiba naone unie ni ndato ogoragi ya dhugwa riko adhugwa siyo goka tari yaza kura ziyo wasi ya nasi ya digwari ni ndato ogoragi number two dare fani muno dare mudo active to dato na gana uniform na mudo munini ya kioneka higo siyo zenaroli siya jeshi zishagi na wadiroba dakiri yo mudo fani na mudo inaguma na mudo inaguma na mudo reka maudo marea meja ya uriagi sagi kureko so viga uruga mga kunirwa ihumono ati hei duwa jige biashara ya matatu na maroli ugedi ya tia biashara ya matatu na maroli ni dajdi na ngeluta muno no damia jigezu da wa kumagiti oh hido ni waba oh mwari mwajira wajira wajira ote tiniri nilaso kire giruga magiti kia kajo kajo rari hili kansola ala mweka ina kajo na tukiruga mana uhuru de kansola wake na tukigua 2000 eh kwa 97 tukigwa hizi wele ito tuwale ya kanu nitu wame wale tuwa kwa nye kishoka zika utine shiakwa na ke president ya kituika hito dali president hili ali uhuru mwega ya kituika chema ni wa tourism board ayokale tuki ukaya na kino minituo ne unige kishoka kishangi kikione kano ndraze tumatumuo in between tuwa kinire 202 2001-2002 mkwode active muno toke dhuru wa legi rumu ke dhuru wa legi toke dhuru wa weani nomi dhete di noru wa ee ni mbiyo kane ya dhuru ee kogo noni dake mtu wa raga gisagi ee na kuto ono ndira amela gisagi na toke soka toke dhuru wa hivu yeli ikitwe kakajura na kakitwe kamobuge eruwa tuki kajura wako edatwe kire kakajura wako kikajo muho leuko guito miaketano ee miaketano ee yoka I was the youngest councillor in Thika na miaka 21 ee dali muni ni muno I was the youngest nda fichete demu nini mwa kawaru kamite vire na miaka igana na kule nda ize duwa na 97 ile dena kedo 18 eduwana 97 dena kedo 18 hawa iki mwanaki ya 19 years na dilaru tamo hawa mwago ile hawa mwago ile ize duwa na ugugio kagio kama wakawatu eduwana 22 ni gege roga maregi kogo tuo tuule eduwana gege roga maregu na kene ya koro wali matuwa rizimbodi miaka hiri na niya heo niya nominato na tuwa minister wala kwa government kwa maudu magi shagika igene ndagi tideka gana alege maari kuwa na dagi zuru wali tuki tideka miaka etano reu deka ajwe azika daima kajwe azika na guo kireu PNU PNU ni dagu ile nomination so I decided reu guzi biashara ya matatu na biashara au biashara yusia matatu kwa guo deka ajure gisili ya gigure gari siya matatu na nilo ni woile nono ndo ile giranya mweta kwa check off system na besirida inasio kikio ya nwe diyo munini kwa guo ndi heda gari na nisa nisheta kwa ganya kwa guo daima kajura genja kutide kake genja kutide kama matatu leo wato raka nedo wadikile nedo dadikile wakulie shigana dagulide mwe nandi soka gigura roli mama zena dajiri yao matato yako adea zile wega biyashara ndago ndago wakiti na ndake menyele te milioni dhano idhaza tu mungu wadja na nisia zira na kiti ndago wako kuhuzira besa ni mutino muno na wako wako kumara ifire usoka ifire nwege nori
no ritu na mara na kene dia retifira ko githira matatu na ngikirita ngawira matatu no ndo ajukire wega tondu ganisa ni yakwa ni atahiro haigi ni atahiro na igitawo ngigagia kuhaso jigere fo ile adakiri na yatahu na dari na matatu na dari na rori matatu yo igitahiro handu eta gukimbo todo mama oria deka kana ngada gitigire kogo besi cha matatu tio ka wega mathi na mama matatu ni maingi muno na kogo mithenyo mwe gitio uri rwathimu na ndiakiri hita ni eri eri uguo itatu gitio uri rwathimu ngirwo ni sani yakwa ni atahu na gitahu ya tahiro hebera ini ya tahiro ona dia hore irwo ni dereva na dia hore irwo ni conductor da hore irwo thimu ni abiria na ikijira igari twani twaimithio na ni athie Wasokirego kamiona rege. Ndasokire ngi ki mirikava no ndiasokire nayo. Ni ndake miendirie. Ndasoka nayo ri. Ngiciria biacara ino nigetha hote kuri ha mathire na hote ku maintain ire. No ndiragi twa ndiramaka. Tuguo ndagi turi ni tugwa thika uti. Ngiciria ndwari thagi arimi. Ndo ta ngi kimata ta. Nda twa rithirie. Kaide kaiga nanti. O ta mweri uguo kana wiki thatu. Ndiona ono cio ni uhoro muritu muno thina. Ndiri ni setu. No rä u nä å ndå wa gä tä o kä rä a rä rä u no ndaheagwo gä tä na rä mwe ngä amba toguo nguäte andå kuma handå etagwo kä ganjo ngä ringana må hå hä hwainä tondå ndå nyä ndakuaga andå aingä å rä a wandehageria ngä igua nä maragiana na ambiria thutha na nä ndekirä tie andå ananana na nä ndera kuonia andå no hote raibu ä ngä tiga ä rä a yao nene na kuoguo ngä ona nä makä giana må no na ningä roranaga cicio thutha ngä ona andå makä aria harä a na må ndå må akiuga atä rä rä må tå haicaria mbeca kaä må renda gå tå tunya nä ki ä yo kå giana gwa thutha na kuoguo ngä gä thio ngä roraga to no ndaigua ndiagä rire gwa ndoku makä hinyä rä rio no ngä ona acio marä thutha ta manjuka rä u ndainå ka ngä igua ngoro yakwa ndä ngä enda wä ra å cio na nä må ritå må no wa gå kuaga andå ma matatu-inä ngä kä mera mathi na mbere rä a kerä gä tahwo rä u ndiacoka irio tondå ndiahotire kå rä ha rä u ngä gä thiä andå magä gä two bengi ngä å rio kaa no njethe ä gäetherwo må gå ri ngä gä etha må ndå akä mä gå ra thumä ra wayo nä rä he na å njokeri kä rä a å kuona biacara ya matatu ngä mä tiga na ngä ga ndingä hota biacara ä yo tondå ona ene yahahå raga må no ngä ona taingä tå irä tondå må ndå ahå ragä rwo thimå aigua no ahå rä rwo thimå rä ngä å kaigua nä nyitirwo kana rä gå thire må ndå maå ndå ta mau koguo ngiuma biacara ä yo na ndiä riragä ria wä ra å cio rä urori rori nayo nä ndarutire wä ra njirå må no å kua mahiga yarä yaceo ndä na ndereba kuo rä u ndamathianaga kari gakwa gå kä rora å rä a maragä ka na ngä gä tigä rwo ningä biacara ä yo ya rori biacara ä yo ya rori ningä ngä thiä nayo na mbere ngä thiä nayo na mbere rä u rori yakwa rä mwe gä kua mahiga icimanä te thutha ä kä gwa rå ä rä u ä kä gwa rå ä na no må nyaka ndä oragire må ndå no ä kä gwa rå ä må tå rä re å kä ndi tå hä ra må no torä u nitani nä yatahirwo rori nä yagwa rå ä rakora må ndå ndå rä mwetheme rä u ngä kä rigo ngå ndi wä ra å rä kå ngä no ä ndatigä tie ngiriganä rä a bengi na nä bengi ä yo nä yakoragwo na mirioni nyingä nä gå thira ciathiraga ä tiga igana rä a 70 harä a ngä kä mä cokia bara breakdown ä rä a yanjä tirie etirie ngari ä yo na ngiri 35 na nä tondå ndiendaga kuoneka ta ä thirä te ngä cokia ngari yakwa bara yetagwo mwoya hundi ngä kä mä thondeka wega må no koguo hä ndä ä yo warä andå arä a mendaga kwä ganithia kwä ganithia na må no kwä ganithia na rä rehinyä rä ria na nä ndaturä inä two kwaga gwä ka kä a gå kua ngoro na kå hotwo koguo rori ä gä coka bara na ä gä thiruta wä ra wega må no bandå biacara ä rä a ndä raingä rana tondå ti wä ra ndamenyerete koguo rori ndarutanga wä ra ngä gä cokia mbeca ngä gä cokia no ndä rakä gä a na mä aka ciana no iragä thoma no nginya wä rutanä rie tondå ciana ithomaga akadamä ndå gagä cokie thä inä wa public school ningä å cambe ngä kä rutanä ria må no no må thenya å mwe rå ciinä rori ä rä a ndereba å rä a ndanete akä mä thuka må no ä gä tua ndibu rä u yatua ndibu ngä ona wä ra wanga nä ta kå nyaririä ka nduä nä ta atä rä u nä ndagä cokire ngä kä mä thondeka yarä thaka må no na ngä mienderia må ndå kå rä a university na nä ndä mä onaga bara ona rä u no ä ndä mä onaga ä na acio ndendeirie atä rä rä cå ciga tå tanaingä ra å horo waku wa kå ina he kaå ndå å ä thaici korwo nä wakwa tå rä waku nä å ngä rä mwegega gå kä ra tene ä takarä kå kaigana å thomete
bere itana itadego ku nduka no akorero nyumu na tondi guku ri ni dainaga ngo dainaga ngako amuiga imagorire guku na pastor JJ na Eri Jamila na no dainaga gospel by the yako inivya kaliku yake arutara eh ne wani inspire muno ini ni damu ini dagia muno kajira ndraina wega muno come back na gugigiuka heze kwa ngo dia dathira na kuri ari ngo biashara yo are mahari ngisidia joke Wainini. Joke wainini. Mm. Nda gesia joke wainini. Na todo ndare leto muno ge kanitha ari. Mm. Gesia diko ina secular go ina gospel. Mm. Leo gigishoka mwena wa wainini. Leo neda imakajura. Ndare mwone roli. Na ndare mwone matatu. Na mie dikwada kuwa nwode nage kogishagi. Mm. Na presidenti nina ajira no degweta. No no tulifagana. Mm. Na kenigua tengana netike na maudu. Mm. Kukuli ugesi ya joke ke. Wainini. Na gemwela negwa da usoka kuina. Mm. Na kumahi diyo dido asoka na bina. Kumahi diyo dudaji ya kuina hale. Mm. Gainio kire na ajira dito muno. Mm. Todo dainire. Dainire mwakomwe. Gainio lubo robero yotako matigali. Mm. Gile kia kuina uguwele. Adutuwa tigani itana utene muno alo raya. Mm. Meta kwa Rescue Africa. Mm. Makenia pointi rege de mateithagiriria maundu. Mm. Kogwo ngiaja koina na no ndiraruta na thungu. Mm. Aria kuri aruraya. Na winini wa tumini ngiritwa ria bate makeria yorea. Mhm. Ngikina ri borwa mbere. Mhm. President yake ndeithiriria muno. Mhm. Aki dagia na gathina ni ajikagiriria. Ki kimuna ni ngwenda guthina mbere na koina. Mhm. Na bado ndiahotire kuma munyororo ini uria wote ti. Mhm. Gikina ri borwa mbere rukihiti nisoka tukiwana na muigai teu violence ni bara ne agi ukahidi na ukifaki agi gizi duwana edi ya TEF post election violence gikina ri borwa arwa pikira muno reta uge kukia nugu kwenye mwende na muigai kwenye na muigai gina ri borwa dina ruo muno wae kukia nugu todo edi ono edi nudo asami zire siyazi kaa utina kiri nindadhi yago tuwaraki ili yogwa na uko Eldoret na kurea hama ili ya domari kuhu kiyo dutu kegusi ya mono kiyo gato mire njine rubaru wae kukia nuhu na gikoo zi ni wale ya haa huliru na bomu Uhuru Park dare grufu ine wa ya hujia na kuhu kiyo dutu kikiona na maizo na kuhu horosi ukiyo dura mono zi ni wa moto lile giru ina zi ni wa adhani eleko oini wa koke piki na kumahu Wega muno. Umothe thini wa studio tuna Savinga wa Bibiana na no akigwa rugano rwake kuria aumite ithi no kuna tuna mudu TV ni no atangi tutariria ati uria ku aime hari aumite no uria gereire. Kana nyimbo cia kitumo na cio kuthini wa studio tugo ikara tugo thakagira rumwe rumwe kuringana mahinda ya megu citikiria nigetha tuene kiheo giki giake kia wini na makire ni ati arendera andu akiganjo. No igwa ari muteti ni ari akoro eka njura mwena cio wake ganjo ni gutwira kana ni ekwenda gucokereria kou kana arenda guthi na mbere kuina kana arenda gutungatira mwingi na njira ihana atia ni rathi na mbere ngiamukagira ndumiri iria ndumira kugera page yakwa ya Facebook njitagwo Njoroge wa Githinji na tuguthoma ciganona tuke kuri we Esoviga otugithia na mbere na ndereti ino itu ya kwarahura andu na kuhe andu mwihoko kuringana na uria uthomete wanjira he maundu mamwe wathomire utangiacokerire no riu tugithie na mbere ni maundu mariku urenda kurutithia wira ni uinie kana ni uteti kana ni kuteithia andu tondu ndona wina ngobia ya kuteithia andu rescue ya guraitira mioyo wina ngobia ya uini na wina ngobia ya uteti miaka ĩtano iroka kana kahinda karia turarora ta miaka ikumi uguo ri ungienda gukorwo ri ki bene bene ne digetiga wira wako wako ina tondu ni kiheo na ndungieherera kiheo kogwo ni ngwina muno thutha uyu na ungirora thani yakwa ndi kuria Israel ni ndathire training no ndathire na kiheo gia kuina ndeko janga na mweri ndeko ri tagwo thi ni igiri ruona na gia ndi na jeshi ya Israel na kuria guothe we bicire gia biblia ini ni ngugutigira wonage na kogo keo ya kogetiagiria leadership wethi na mbere kogo nie wendi wakwa ni atiriri nigo ti dikavira wako ina na wiro wako ina niguo ukundeithia muno thini wa community services gwito kiganjo kwa population nene muno na kwa hivyo tathia ndu ngiri 11 na every village oitura thini wa group ya ndu 20 group ya ndu 30 ni dajiria project ya guteithia atumia aitura na athuri aitura kwoguo gutire itura rio thena nene ne muno igana hakuhe constituency gutire itura thaburia irugaga kou na tire ndire ndagiti o mwaka o kimera ni heanaga indo iria irugaga kou
Birika iriru irisavaga andu aitura aria mena mathiko kana mohiki iciko iguthagirwo kuu na hama ndaheanire tene na kuria ku project iyo na muthungu wakwa na aria angi nindanjirie wira ucio koguo na kono ndigi uteti ingihota gutiga kuheana services kuri andu uhoro wa kuheanaga wheelchairs gwacionje na kuhanga ndiendaga kuigua kwina kionja handu ngitari na kanyamu kana na mundu angienda guteithia ndiendaga kuigua mundu ni mwira ni nyumba organization yakwa kana niĩ mwenyewe ningeragia muno uria ngwika atia guteithia mĩciĩ ĩyo na koguo uhoro wa gutindika guteithania na andu ri ti kindu ndirethera it is something ni kindu githiini wake githiini wakwa na gucerwo nakio ha ni wega muno na umwe wajikora njiraga iria Sovinga no mwende ni twendete muno nyimbo ciake no mwere kai kokoragwo na unafi ni ona tokoragwo no horo worathi na maudu maria maingi nyinite ri kira gituma wone andu aingi makinjira uguo ni maudu maria macoka magekika no ndinaga njui ni magekika nyinaga na ndiũĩ kũhitha maheni njaragia ma na koguo nyinaga kwekĩka maũndũ rĩ macokagĩka nĩndoigĩte nyĩmbo-inĩ rĩu ũngĩthi nyĩmbo-inĩ ciakwa ciothe nĩ ikoragwo na ũrĩa ũgekĩka no ona niĩ ndikoragwo ngĩmenya ũhoro wa ũrĩa rĩu twacokire gwĩkĩra nguo ndune na TNA nĩndawarĩtie mĩaka ta ĩrĩ na kũu mbere na ũrĩa gũgathiĩ rĩu tũmaũndũ taingĩ nĩ makĩroraga magakĩona tarĩ guo kaya hewani ĩjensi ciaraiga Sovinga ndĩmũĩ mũno ta mũndũ wĩtĩkĩtie mũno na nĩ kĩonereria kĩega atĩ mũno kwĩ andũ anyinyi yaani kĩonereria kĩega mũno kũrĩ andũ anyinyi ngai amũrutĩte haraya ũyũ nĩ mũndũ anjĩtĩtagwo hewani wa andũ gũtirĩ handũ ngetangĩrĩte mũndũ gũtirĩ handũ na mũtũrĩre nĩ themena ya tũhũ mũtũrĩre ũwĩrorera itua nĩ rĩaku ũkerorera mũtũrĩre no itua nĩ rĩaku rĩa kũrĩa ũkwenda kũiga mũtũrĩre na gũtirĩ mbeca nyingĩ na nini mũtũrĩre nĩ ũrĩa ũkũiga koguo othe nyumĩte kũraya rĩ nyumĩte kũraya ũguo na ngarab shoulders na mũndũ ũrĩa wothe ũngĩrirĩria ũrĩa mwana wa mũndũ mũnini angĩrirĩria gũcera na andũ rĩ nĩ njerete na othe nĩ nyonete mbeca nyingĩ na ũrĩa mwanake angĩciria angĩikara rĩ nĩ njikarĩte na nĩ nyumĩte thĩna-inĩ koguo nĩ njũĩ tiga nĩ andũ manyitaga maũndũ ũrĩa gũtarĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ chance yake ya mũtũrĩre haya njĩtagwo Kabuko geithia Sovinga no mwĩre twĩ hamwe turako njĩtagwo Simon Kabuko haya Steven Njoroge wa Wanjiru araiga toria Bibiana akwĩrwo akĩigua atĩ ndiganyita mũndũ ũrĩa Njoroge njũrĩ ndiganyita ũrĩa araiga haya mũndũ aimaga kũraihu ta tĩri wa kĩoro ũru no gũkua ngoro wa kahĩti wa kairĩtu nĩ mũndũ wetwo Sam Mark nĩ gwĩtĩkania nake mũno aimaga kũraya njĩtagwo Thomas kuma mwena wa Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga na nĩ ũrakena mũno na nĩ ũrathiĩ ũkĩmagĩrĩria andũ aingĩ makona to gũkua ngoro Maina wa Ngari araiga hi to Sovinga wa Bibiana nĩ aranyũmĩrĩria mũno tondũ nĩ arĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ IDP camp nginya ũmũthĩ na nyĩmbo ciake nĩ citũmaga njigue ndĩna ngĩgĩa na ũcamba nĩ inyitie ũhoro wa andũ arĩa marĩ IDP na kũmacerera in fact ona amwe makua ta athuri arĩa akũrũ na rĩ ũmwe wa gũthiĩ kũ make sure atĩ andũ acio nĩ mahurũkio wega na ona ũmũthĩ no njĩtagwo kũngĩgĩa na thĩna handũ kwoya irio tũgatwara because it is something in me nĩ ma IDPs aingĩ kiugo mũgĩkũyũ nĩ anjũĩ mũno kĩnuthia MK araiga gũgeithio mũno Sovinga na nĩ ũmwaka mũno nĩ nyĩmbo ciaku ngaigua tarĩ mũrata wakwa mũnene mũna ona ũtamũĩ mwĩre ahutĩrie cikũmũkũrecoi haya mũraya wa mũrango kumbu ageithia mũthuri ũcio nĩatukanagia mũno mũrie ararũgama kũ ngũrũgama o gwitũ kĩganjo na nĩ ndũgamĩte tayarĩ tondũ andũ a kanitha nĩ manjiĩrire rĩngĩ kanitha ũrĩkũ makanitha mothe nĩ ndĩ bola mũno magĩrĩra ya mapastors na mabatha mangĩgĩa na kaũndũ tondũ ona itarĩ gĩtĩ-inĩ nĩ ndĩkĩrĩ connected wega koguo nĩ maranjĩrire rita rĩ nĩ mekwenda ngĩrũgame tũrĩkie wĩra harĩa twatigĩtie na president kũrũgama MCA na nĩ ndaigĩte no ndũgame mbunge no ti wega gũikia ngima nene gwĩkanua na ngeciria handũ ha kũrũma ngima nene gwĩkanua njoe gatĩ kau kanini ka MCA tondũ arĩa mekwendũra nĩ mararuta wĩra ũrĩa niĩ ingĩenda kũrutwo nĩ ũrarutwo haya nĩ wega mũno Faith Naf ũcio mũndũ nĩ aimĩte kũraya nĩ inspiring na arathimwo mũno ũyũ Faith Naf ekũrĩa kũndũ gĩtagwo Naroko Eric Ngige araiga geithia Sovinga no mwĩre nĩ tũmwendete mũno na nyĩmbo ciake njĩtagwo Ribasaika wa John Saga haya MC Chairman Ngige
Mutuzuko wa bomu is my favorite song. Nere teru boru waku muno. We nere boru kwa edeteru waku todo. Ona no wanakina nyibo nyige muno. Nere kwa iguwa kafifio. Ona no todo rodi kagiri yona gono yo kinite. Nere boru weta wa tuedane. Todo nero hutagia muno kikoyo ini. Todo krono tuedane juwe kikoyori. Tuedane fiori. Kutini mudo ogi kakuza mudori ogi. Mudo tagita hivyo. Tukiedana, riboru rwa tukiedana to dende amnya tuina ruwari. Niki kura kwa kenda kuiradu? Nyeda kuiradu atiriri. Ogira mwishirika yituole hana rena nwegando na wena adwa. Nani mudo ogi ya muno. Aodoire. Aodoire. Ogizie, kweru gano ruwa kakata na muno wate wedo ogigono na muranga. Wazi kuga ni kugura na muranga okero ati kuga gane meka gate ni mara okaka wazi njiru kero mara huraro me hoka wito kafete okero ne oka igwero ganaro wale heati asio neasu na maizo nebaka neke kiri akigi oge ikara nyoba siado wa mwevoku kafira ili igi ni maha usagado wa ado ikumi na kiri akige nani musi mudo mwe kuro wedo ito no ikareta wadu wa israeli nizo mete muno horo wa israelites gini atagikeno wa unu nidireka nyamu ito wa jerusalem county down ya John Haig na tiga newedo adosyo matigeto ile mehamo kongo kono hizi ino otwe daneri piu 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 li ado morana hii ado haya dugu ino ya imirekuli kutino mudogi kwa na vena riboru uruwaku uruwa reketuwe daneri ndiona ruwe na ateti atetia nene niki reketuwe na hanini niruwaru uri ya turaona hii batile niki uruwa tali vya niki uruwa joka gira lili tuwe dane joka gira miari reyana alio ya goromono Kita betul, hani. Nika dah sokat firan dikira lagi. Dia nak karunia. Kita tu. Iko kenyati no ika mole tiu kamu tuen matenge dia oleh keinginan yang mereka kurumam. Tato mo kita koro amamu itu maedin maedana. Mudo kumura dilo ya mukena. Papi dia nora diwa maedi kigo tu beria. Bute no yuma bute no itu na bute buradian. Ureda dume ya dane ni nadona okiruona okaru ulibikana muno naruga kuhutia muno ndao mariku kuruwa gilore okuruweka na okiruweza ule raharia ni kiki kikira tumawede tuwe dane kira tumanyede tuwe dane ni atiriri ogirona dhini wa president yutu wadra na igirari niko yutu waruga magatuka ruga ma adokeda na kudukune kugimana ruga mia modoke modo umwe na wadi kireli yale huko na hado hato ikare zi tuwalie kiduke muheri turai mururu kaiduo oze ukaiduo niare doyo niare doyo niare doyo niare da for example ta nairofi eno rea wadi hadi kwa na kwa liyo muno siyasa na nairofi eno gira rea wadi lele toroga mire kiko yuke ingi na toroga maiko uke ingi toka taiduo oze ogo nogo gina mesie kurazi gina mesie ini kogo doyara gia kuira atogori yale ameku akwa nipita kenedi akwa na mazakarowa akwa na yale agi hizi tuwa gire kutuendane negeza adoe wa matu na makorana gia niki na yoke sagita guo mudo na muruanyi na makiririe kuendana adoe wa mura ngananyi na ebu na kikuyu adoe matike kuiro wewe wa kafete wewe wa anyiri wewe wa kiabu tumenye tuwe kiduke mwana noto walie kiduke kiduke mwe haya niweza mwana mudo kito jo mudi ya kumaru ilu ala jira Budi maharaihu, agega kinyelida, fatano kwa hago kuwa goro, na kwehe hinya, na nirone katawe nora bide indi waku. Haya, Alfred Kihanya, araiga, ira Andia Sovinga, ahuti hanini dashi ya nogo, lekerwebo Rushike, Guje, one modo wetuwa Kihanya, El Bago ni Naikuru, modo au maga haraihu, ni dako nato, masam check, Naikuru araiga atawe muradi. Nona atawe muradi? Neguwa maiga ga, neu, dikio inone, nyona wa maria daiga, nemo makinya lagira. Haya hela nike madera ya atiriri ila soviga ni mwewaja bashiaru ulina na daga akome tatuwele shiko siya kushia mwisho kumudu daisi we na hadwara igwa tena vena ati kuturu wakata ukinye tambuisho mwisho gimu irati ya daisi shiko siya kwa siya mwisho neshi kutoka na kuzena na hizo ya gai
na andu makurane ni kuri guthina na ni kuri kuhara ni indo igiri ni ndana hara no ndi ndathina ni tofauti ni ke uhora wa guthina ni gutuika ni kuhora hora irio fara na kuo kuhara ri ni kuga indo icio uma nacio ni ciathie no ni iguka na mundu taharaga kanina indo ndamenyaga ni gwikaga atia ni guthia na mbere kira indo miriria ni andu aitu atiriri ni ri ni ndutete mbira biashara ya matatu nĩnduĩkĩte mũheshimiwa nĩndutĩte wa marori nĩnyinĩte no maũndũ macio mothe matigĩrĩtie njikare wega ũrĩa ndĩraikara ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũkuĩte ngoro na kũrĩa gĩcagirĩ amenye gũtahwo tondũ andũ aingĩ arĩa twarũgamaga nao-rĩ na ingĩ anene-rĩ na nĩ wega ũguo ndiũĩ kana nĩ programu ĩyo rĩngĩ andũ acio ũrĩa wonana thĩna wanarũgama maita merĩ akagwa magakorwona blood pressure na mathĩna mangĩ me nyũmba mũndũ atige gũkua ngoro ainĩre andũ-inĩ na mũndũ amenyere kũrĩaga mboco mboco ũguo na gathani na andũ arĩa angĩ nĩ getha ona rĩrĩa ũgatiga kũrĩa nyama ũkona gwa kũinũka ndagĩ rĩu mũndũ akĩrĩa kũrĩa kamagweta atĩ werũ ũtarĩ ngi tona ta kwĩ ũndũ gokarĩa kamũtira karĩa gabara-inĩ mamenyere gũikara gũikara ta ũrĩa ngoraga rĩngĩ kamauga kang'ethe na andũ a kawaida ũgaikaraga na andũ a kawaida nĩ getha mũthenya ũrĩa wa ũru ũngĩgagũkora ndũkarigwo gũikara atĩa na andũ na momĩrĩrie mamenye atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtonga-rĩ nĩ mũndũ nĩ ngoro ti mbeca gũtonga to mbeca gũtonga nĩ wĩyũmĩrĩrie na harĩa ũrĩ na ona wona ũtarĩ ũmũthĩ rũcio nĩ ũkagĩa andũ acio mekũrĩa mĩciĩ-inĩ-rĩ maikarĩte mĩciĩ-inĩ kambĩ mũndũ akuĩte ngoro-rĩ mũndũ nĩ erutanĩrie ũrĩa ũkũhota kwendia mbini endie ũrĩa ũkwendia gacibu endie na atanye rũcio no atige gũkua ngoro nĩ mũtũrĩ na warĩa atahe mana tahwo tani matige kũmaka na nĩguo ndĩraga andũ ngamera kũngĩonĩrĩrwo mũndũ ũkwenda gũkomba ndege niĩ no guoko ingĩoya noguo kaingĩoya ngomberwo ndege thiĩ na ndege ĩyo ndĩmĩũmbithie nginya na harĩa gĩtare-inĩ gĩtare hau ndĩmĩũmbithie bara ya kambĩ ya gĩtare nakorwo ndikũhota ndĩmere nĩ yarema tondũ watho wa kenya ndũtahaga mũthĩni watho wa kenya ndũtahaga mũndũ nĩ indo itahagwo ti mũndũ na we no ũhote gwetha gavana ũtarĩ wagũthurwo nĩ gavana wa kwĩĩta wega mũno gavanawega mũno tokĩaria ciugo cia goro mũno atĩ mũndũ ndatahagwo mũndũ ndatahagwo nĩkĩ itahagwo rĩu rĩ tondũ ndaigua ngobia wĩna nyingĩ-rĩ nĩ ĩrĩkũ ĩtigagia ngobia ciakwa ciarĩ nĩ itigagia yakwa ya kũina nĩ ĩtigagia na kĩrĩa gĩothe ndona nĩ ndutaga gĩcunjĩ ngathiĩ kuona andũ na kĩrĩa gĩtũmaga ngorwo ngĩteithĩka-rĩ nĩ andũ acio kũnjĩra nĩ thengiũ na kũnjĩra rathimu kĩu nĩkĩo ndũraga ndĩriragĩria mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre na nĩwe ĩtigagia mũno nĩguo thengiũ mũno niĩ kĩũria gĩakwa no kĩmwe warĩrie aini angĩkorwo nĩyo ĩtigagia-rĩ arĩria aini wenzako ũkũmera atĩa niĩ kĩrĩa ngĩra aini nĩ atĩrĩrĩ kana ũrendia cd ithatũ kana ithano wĩyũmĩrĩrie na icio wĩ nacio na mũndũ atige gũtegemerera kiugo ũini peke yake ahingũre biacara ingĩ na tũwĩra tũngĩangĩruta no ũkorwo wĩ mũini na nĩ ũraina na wĩna rĩtwa inene no nĩ ũitaga waru kũrĩa gũgwĩtwo gĩkomba na nĩ wendagia karati na mũndũ atige gũconoka tondũ wĩna rĩtwa inene niĩ nĩ nyumaga gũkũ ngoya ngari yakwa na cianathiĩ ciana tagwo nyingĩ na ndanakorwo na inyanya rĩu ndĩna nyingĩ na ngahaica ngari ĩyo igũrũ ngathithĩka kana ngathi karati na nanyĩrĩ kũinĩra andũ ngamainĩra ũguo merai-inĩ ngĩmenyaga ndĩ mũhecimua na ndanakorwo mũndũ atige gwĩtĩa mũndũ aimĩre na arute wĩra akorwo ndũrĩ na mbeca oya kĩnanda ũcurie kĩande ũthiĩ ndũnyũwenderie andũ cd namba tu tũkĩhoe ngai tondũ mũini wa kenya harĩa akinyĩte korwo no tũrĩhwo ũrĩa twagĩrĩire ndũngĩkae thĩna hĩndĩ ĩngĩ na no ũhote gũteithia andũ korwo mũini no arĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire na ithuĩ tũrakenio nĩ nyĩmbo ciao tũcigũre na tũgũre iria cio na magũre original mũini wa kenya no ateithie bũrũri na no ateithie itũra rĩakwa kũnene mũno for example ta rĩu niĩ ingĩrĩhwo skiza tuni ciakwa na indo ciakwa njagĩrĩire kũrĩhwo mirioni ikũmi na mũgwanja na rĩu ndĩratarĩirwo ndĩrerwo nĩ mirioni mũgwanja na ona icio mirioni mũgwanja ndirĩ mũne nĩguo president njereire tũneo ũngĩthiĩ ũrore nyamũ ĩyo ũrĩa ĩraiga ngathĩti ya friday ĩigaga mũndũ ta cirwa gpa na mirioni 24 mũigaia na mirioni 20 something unit jerry 32 million angĩ nĩo indo icio rĩ twakĩrute gĩcunjĩ ateithagie kwao kabisa na wĩiriaga nĩ wega kamau nĩ wekaga mũno nĩ kũndehera rĩrĩ sovinga na sovinga nĩ ndakena mũno nĩ mĩario
yaku na ndatho makaudu na maudu mangi maingi muno twathoma kuriganya na ndabiria cyo cyo mu Facebook nigo kunegereria igetha woni uri amashabiki maku marakwira ni makerege muno ni nyimbo ciaku na makaganya we no rathi riu kama uri riu de tukigira raka ni rando ara mombatha tondu twarikia na sofiga riu sofiga re twashamanirie ofara ine bauko fara ine mtani kodoro iro na togete ni wago tunira togetiriha tafarira na ria twashamani nake tukiaria ri hemoro daiguri aroiga ingenda oke ere mwiroreri wa Inoro TV nigetha onake ateithike na akene toria ni ndateithikire na uria ndakenire ria twashamani na muthuri na ngimuthikiriria akiaria riu uhoro wa Mombatha ni rucio Mombatha ni rucio na leke thie njere andu akwa protocol makorore haya akina na nirajire tena CD rarugoria muthenya wa Sunday ne garugoria CD jero ino etago digiriti ngobe kaingi gwetaga nyamu getha andu manyite na tendaiga koguo ne gakoro turako muthenya wa Sunday ni nyumagaritio ni magavana governor ito Kabogo ni nyumagaritio ni wa Murang'a mwesumwa Moses Kuria Mwa ige mwadhi wale muru na murata wa kwa gofia na murata wa kama uwa kangethe ni mani magaretie na aini othe ginyari ya kuri ya madha ine na Lafton ni makani magari ya mwadhi nyose ni sande ino ya mweli zate kwa vya dhamu wa jata chati turako haya ni ule deda okere utunile boreta oge dima okere ikia nigeza utuhigira naruo nigeza edo gofia yaku ya wini doge mete nguo nagina nagina higira naruo kamera yaku neno kamera yaku neturagi ya maru ule kio neke nigeza wali ya nakio Now, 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 now